Wemwega murori wa Murori TV, Kororia TV na kwa Big Boss. Tuko nyito gani umuthenya wa umuthi na tukushokerie gatho ndo gutikira kunyitanira hamwe na ithwe. Na angikorwo umuthenya waku wa mbere gukorwo ukirorera tafadhali, make sure me subscribe kwa hii channel kwa sababu mambo ni moto. Na rutu murakiona thutha wakwa, kwina meharĩrĩria manene mũno marathiĩ na mbere. Na meharĩrĩria muthenya wa umuthi, ti meharĩrĩria ma kawaida tondu o ta ũrĩa mwaki witnessire. Umuthi turi kanitha-inĩ ũrĩa Mweru thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na bũrũri na kama na kanitha ũrĩa nĩguo Ngai athĩte Pastor Ben agakĩmwĩra atĩrĩrĩ atuĩke wa gũkĩhingũra nĩgetha tũtuĩke agũkorwo tũkĩrĩa kĩroho niĩ nawe mwĩroreri witũ na mwĩroreri na mũrũmĩrĩri mũrũmu wa Pastor Ben ũrĩa ũĩkaine ta Kiengei. Rĩu tondũ mũrakĩona tent na itĩ nĩ hĩndĩ irathiĩ na mbere kũharĩrĩria nĩ ũndũ wa mũthenya wa rũciũ. Kira kĩndũ kĩrĩndĩ sound kũrĩa ĩrĩndĩ akorwo nĩ hakinya nĩ mwena wa ũmemerekia Kiengei live marĩrĩndĩ gũkorwo magĩkũreherera mũthenya wa rũciũ. Tũngĩhũgũra mũno ũyũ ngĩkĩwanja gĩkĩ nĩ kĩnene mũno andũ aitũ tũkwĩre. Kwoguo agĩkorwo nĩ ũreciria atĩ rĩwakorwo ũkĩiganĩra we ũyũ na family yaku nĩ mũnyitĩtwo ũgeni tondũ mũrakĩona nginya parking area yothe nĩ nene mũno. Na ngũmenyithia atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa Pastor Ben athiĩ agĩtwĩraga atwĩra atĩrĩrĩ kĩwanja gĩkĩ with the time toko tukihura tondũ gũkũ guothe tent nĩ ũkorwo ĩkĩihũra gũkũ with no time. No mũthenya wa rũciũ nĩ tũnyitĩte ũgeni kira mũndũ haha ũke ũtuĩke wa gũkorwo ũgĩtuo gũkũ mũthenya wa rũciũ. Rĩu tondũ mũrakĩona gũkũ rĩ meharĩrĩria jeci yothe ya Pastor Ben kana andũ arĩa othe mendete Pastor Ben imwana ciothe ciĩ gũkũ nĩ ciĩrutĩire ciĩ gũkũ na kũrĩ mũthenya wa Saturday ciũke gũkũ ithondeke tent makũigĩre itĩ o ta ũrĩa ũrakĩona nĩgetha niĩ nawe na ũrĩa ũngĩ na arata aku na bamĩrĩ yaku yothe mũgakorwo mũgĩtuĩka kũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa rũciũ ũkĩrĩkia gũkĩa. Nĩ ũndũ ũcio rĩ ta nĩ tũthiĩ na mbere tuone ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũgĩkagwo gũkũ nĩ ũndũ wa rĩrĩ nĩ ũndũ wa indo ta rũkũngũ hota gũcina gwakorwo na rũkũngũ maĩ nĩ maraitwo wega mũno nĩgetha gwatuĩka atĩrĩrĩ ndũrĩ kĩndũ gĩa kũgirĩrĩria. Na nĩ ngwenda mwerekeri wakwa akorwo agĩtuonia kũrĩa mbere ũrĩa kũhana ũrĩa tent ihana kũrĩa mbere ũrĩa kĩgongona gĩthondeketwo mũthenya wa rũciũ nĩgetha niĩ nawe tũgakorwo atĩ nĩ twakorwo tũkĩiga rwĩmbo gũkũ ngwĩre atĩrĩrĩ nginya mũthenya wa rũciũ rwĩmbo nĩ tu andũ othe magakorwo marĩ gũkũ nĩ ũndũ ũcio we mũrũmĩrĩri pastor mũini mũndũ wothe ĩtĩkĩra igũka mũthenya wa rũciũ tũtuĩke atĩrĩrĩ akũnyitanĩra na team ya Pastor Ben Kiengei na tũigue atĩrĩrĩ mũthenya wa rũciũ hihi nĩ tũrehoka twakorwo tũkĩheo rĩtwa rĩa kanitha na oho andũ arĩa magakorwo mena makĩenda nginya kũheo mũturĩ magakorwo makĩherwo kĩndũ kĩao gĩa kũrĩa gũkũ rĩ nĩ kanitha ya ciĩko cia tha. Nĩ ũndũ ũcio rĩ inyuĩ mũra support Pastor Ben na oho nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩũria atĩrĩrĩ Pastor Ben kanitha ũyũ wĩha nĩ tũkoretwo tũkĩona kwa Mũrũri TV gwa Kũrũria TV mũkorwo mũkĩũria atĩrĩrĩ kanitha ũyũ wĩha kanitha ũyũ reke ngwĩre agĩkorwo wakorwo ũkiuma mwena wa Nairobi ũgacukĩra handũ hetagwo Ruiru Bypass na ũgĩcukĩra handũ hetagwo Ruiru Bypass hau nĩho tũrĩ Ruiru Bypass na reke twambe tũmenye atĩrĩrĩ kũhana atĩa na nĩ tũgũkorwo tũkĩgeria kwaranĩria na ũmwe wa arĩa megũkũ kanitha-inĩ akorwo agĩtwarĩria nĩgetha tũtuĩke kũigua atĩrĩrĩ meharĩria mahana atĩa. Nĩ ũndũ ũcio nĩ gũkorwo ngĩmũ request atuĩke wa gũkwarĩria na Njoroge James ũkoo haha ũkorwo ũkĩgeithia andũ aya haha na yeye tuke akuigua atiriri mehari mahana ta yes kwa na wote my brother kwa muno yes oho waku kwa muno oyo oye kaine ta Njoroge James yes ni umwe wale makoretwo makinyitirira Pastor Ben muno Njoroge James umuthi neta kurathi na mbere guko umuthi tunaika no muno tugacokeria Ngai witu ngatho ni tondu tore mukoretwo mukiona tukoretwo tukianjiriria ministry itu na rĩu nĩ tũthiĩte ikinya gwa ikinya tũrarĩ mwena ũrĩa ũngĩ rĩu Ngai nĩ aratũheire kĩeya harĩa tũngĩiga nĩ haitũ na rĩu haha tiakorwo atĩ nyingĩ ndĩigire twathama rĩu twĩ haha nginya rĩrĩa Ngai akenda. And you are here to stay. Akĩrĩguo. Definitely. Ĩni. Kwĩna andũ aingĩ mũno marĩ online. Yes. Makoretwo makĩũria atĩrĩrĩ makĩenda gũkinya gũkũ kanitha-inĩ rĩ mangĩkinya atĩa? Gũkinya haha kanitha-inĩ tũrĩ rĩ mũndũ aumĩte na Nairobi wĩ Nairobi no wĩigĩrwo stage ĩretagwo kĩhunguro. Waigĩrwo kĩhunguro rĩ hena building nene ĩrakweta ĩragĩa na rĩtwa twetĩke nĩ kũgĩa rĩtwa nĩ tũrĩragĩra andũ atĩ thutha wa building ĩyo hau no hoturi wandi ũcio naĩ nora ndakwerethera nginya wakinya nginya haha wĩ stage ĩno ĩ haha haha ĩtagwo atĩa stage ĩno not Kamakis ũtanakinya Kamakis he stage ĩtagwo Rwai stage ya Rwai igira stage ya Rwai we igira stage ya Rwai theini ere hena gacida kena kabro kena tumeka kito tumahiga uka gina ko gina state ye kure gina haha umete na Ruiru ri kana mwone umete Rainbow Hotel abata hanini gacida kana we kora mwana waku wa guko kwa left kwa left karami igira nako
we go nyona ugo gokite yakora ngina ngina haa kanitha ngina haa hane turagocera mwathani ee ni ngwenda wa ithenya riri utuike akunyita andu ugeni yes wanyita andu ugeni ri muthenya wa rucio kanitha go viera kwa matimenya tana ngofia ni ngunyita eroreri a Kururia TV hamwe na channel yaku itagwo Mururi TV na sina Big Boss pia ndoko manyita ugeni othe na ithu turaiga guku turoka kugoca mwathani ado makainoka mari ado aken hatiru dogi jeff le ado makainoka meke mari ado aken ko ni to munyi togeni tradiria service kuma tha ithatu cia rucini kuma tha ithatu cia rucini ri ithu tikona ihenya ri tuga tuka kwa ngai ni kuhorera tori kana kwa ngai gina ri ngai ari kate ari athana na guku ri tutiragaragari ando acha tutiragaria ando ihato tutiragaria ando maguta ni mundu oke igwikio kia ngai ainoke mundu murathime na ngai ne kumeka wega eni Yes. Yeah. Thank you, Muno Jeroge James. Ndio da utika kunyitana na ithwe. Mwiroreri otorokigwa wa Mururi TV, Kururia TV. Ni nyithito ageni muno guku na nguria tiriri. Pastor Ben ukoretwa gitumenyiria tiriri. Ukikana kinya hali ya bypass stage ya Rwai. Hau hamarori. Ni ugakora ndume Kristo ma reflectors ma dikito. Pastor Ben ministry. Na ni mako mai kuonereria njira ya ugutumira ya guthie kanitha. Ko we ko wina ngari yaku na ndu ni uraga ha parking. Ni ugoka guku muthenya wa rucio. Guku ndikwa ndothe mako magicamania. Kyo jeki nikinene muno tutingiganira. Ta ni mugoka rucio tombe tumenya atiriri. Tuone uria ngai ekite. Ni tukoretwo tukienda kumenya atiriri. Kana ndu no maiganire. No ru ngai ni aheyanite haria tugakora rucio. Ndu muthenya wa rucio. Uka. Na uhakiko we hau no ndu ko gi support Pastor Ben. Ni ndu wa kindu tagite na ki naki rocio wikinye ukanitha ini na uge kiriro da kuheana kurugama na ministry no ya Pastor Ben na maudu mothe ni meguko magithima na mbere makiagagirira otore murakiona jeshi guku no wira ithimu turakiona ginya mudu gwitwa Daudu wa Chris ario wira guku no mayara itiriria tondu wariri ni Pastor Ben ni akoretwa ari one of the pillars timu yothe ya Pastor Ben Kiengei ni wacio marathamia tent guku makibangaga ite ni undu cio miroreri wa Mururi TV Kururia TV na Big Boss. Thank you nikunyita ndira hamwe na ithio na thank you ni ndu wa gukoragwo gitu support. Uko wi na woni waku na bashi tu studio house screen ini yaku tafadhali. Tuhurire thimu, hura kwa Kururia, hura kwa Mururi TV, hura kwa Big Boss na oho wete kire go subscribe. Na rushio muthenya wa rushio tusamani tu ikurehera riri kihujio gya Pastor Ben na Maria Mako magithina mbere guku. Gwa Pastor Ben rushio ni tutarire maundu manene muno kuma kuri Pastor Ben. Ni rushio Tukamu njito gani, hama li tumako manjele muno majitaka Jefasi, aka Mwagi wa Muthoni, mwena wa Kururia TV, tukakotu na Jojo wa Kamau, na mwena wa Big Boss, tukakotu na Joe mwenyewe. Nwedushio, ginyamudhinyo wa rushio, gaiwa mwoyo, arombura adhima, muno makiria.